Arĩrĩ a Kenya me ihenya-inĩ rĩa mĩbango ya mambura ma kĩrĩthimathi. President nĩ anyitanĩire na aikari a Baringo mũnanda-inĩ wa mbũri wa Kimalel, kanya karĩa ahũthĩrire kwĩyugĩra ngemi hamwe na gũtarĩria tabarĩra iria thirikari yake yambĩkĩte, kũrĩa nĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi. And many people did not believe. Wengine walitukejeli, hata wengine wakatufanyia maandamano, lakini leo we are seeing affordable housing is changing the skyline of Kenya, is changing the country of Kenya. President nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa thirikari yake ĩtacũkĩtie harĩ ũgacĩrithia wa gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũgũtigwo na thutha, kũrĩa nĩ hamwe na kwandĩka arutani. Na mimi nataka niwaulize hawa jamaa wengine, mambo ni mawili, my friends, tafuteni sera na mkuje na track record yenu. Huwezi kusema kwamba umekuwa uongozi miaka 50, you have nothing to show for it. Wewe ni kumangamanga tu hapa, unapigiwa makofi. Ati ile kazi kubwa imefanyika ni wewe kupigiwa makofi. You have nothing to show for many years. Nĩokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũtetia, akiuga ndateanĩirie kĩoneki gĩake kĩa bottom up, kuona muoroto nĩ gũkinyia bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩa marĩa mathiĩte na mbere. Bottom up was not and is not a slogan. It was not mambo ya kuongea. It was a plan on how to lift Kenya from a third world country to a first world country. Kuna wengine saa hizi ndio wanaanza kutuongelesha, wanasema ati, oh, ati tumebadilisha, ati tumewacha bottom up, ati tumeenda first world. Mimi nataka niwaeleze waende wasome manifesto ya bottom up. Oho President oigĩte ndakũhingĩra ritho arĩa othe makoretwo magĩtwarithia na mbere ũici wa mahiũ, akĩrutĩra mũkana arĩa makoretwo na mĩcinga na kũmatha mamĩcokie. Ũhagũku wa ũgitĩri Transmara ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene na kuga kure kana kware no nginya thayũ ũthingatwo mwena ũcio. Kila mtu atawachana na bunduki. Bunduki ni ya askari. Kama unataka bunduki, enda ujiandikishe kwa polisi, alafu utakuwa trained, ukuwe policeman, ukuwe na bunduki. Ama namna gani? Ati unasikia mtu anazurura zurura ati ako na bunduki, anachunga ng'ombe. Sasa bure kabisa hiyo watu. Mũthia wa ũhoro, President aingĩrĩra cia mũnanda wa mbũri ũmũthĩ makĩanĩrĩra thũgũrĩ ya mbũri makĩria ma 8,000, President agĩtongoria mũnanda ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.